Akiaria hindi ya mucemanio na atwarithia a bodaboda wa kumathomithia uria magirirwo ni gwithema na mitino ya barabara, afitha munene wa ruhonge rũu Josephine Gathuto ni oretie atwarithia a bodaboda kugata marua ma nduthi ciao ari njira imwe ya gutia watho wa barabara. Wale ni motorcyclist hawana driving license ile inatakikana na NTSA ya FG. Nimewahimiza ya kwamba wakate insurance covers ili accident ikitokea wawe watalipwa. Ruhonge rũrũ rwa kũrora ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ nĩ rugĩte ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara nĩ cinyihĩte na gĩkĩro kĩnene. Comparative statistics trends for 2016-2017 as at 20th July 2017, the fatalities in 2016 were 304 and now they have reduced to 265, and I think that is good progress. Mwena-inĩ wao atwarithia a bodaboda rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wao James Kapita nĩ makeneire ikinya rĩrĩ na makeranĩra kurutithania wĩra na NTSA. Tumeweza kuelimishwa vizuri na tutajaribu tuwezavyo tutii sheria ambazo labda zingine tumeweza kuogoma. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.